Geithika muno muno mwiroreri witu rucini rwega rwa muthenya wa gatano ni muthenya wa Friday mweri 19 mweri wa 5 mwaka wa 2023 haria hothe uri ngakwira karibu sana tafarira-ini ino ya Inooro Ruciini kibindi kia mathaa matatu tukumuramura magatheti tuguthoma mohoro na ni turikorwo na ageni haria hothe uri ngakwira Ngai ni mwega nayo kanjira hindi ciothe na hindi ciothe Mungu ni mwema na kila wakati na wathie kuria miharati gwacirwo kamwira God is good na ke ugamucokeria and all the time daroka dewika rucini ruru njoroge wa githinji umuthi ofu umuthi ari karutha agacokereria muthenya wa Jumatatu tukumuramura magatheti na Benjamin Wangari wa Inooro FM wona ihinda ria kumuramura gatheti ria Kinya na ni thutha wa gwithoma mohoro maria makiharirio ni andiki aito a mohoro no mbere yo mwiroreri ni wega ngumenyithia maundu meri no ndu wa mbere gukumenyithia ni ati ithaa ria keri ria tafarira na Inooro Ruciini mugani witu ni Mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa bunge ya Afrika Irathiro na mwandiki munene kuria kiama-ini kia Jubilee ne ukanigetha tucire nikikira ria kiria kingi na nikikirathie na mbere kiama-ini kia Jubilee ithaa ria muthia ria Inooro Ruciini tukorwo tugikongwira iheo na tugukorwo na mwini wetagwo Karebi neguka aine na tukimumenye makiria ithaa ria gutiriha tafarira na Inooro Ruciini tugukorwo na Karebi gutiria na njira nguhi maria mekirirwo rito ni gatheti cia muthenya wa umuthi gatheti ya The Standard odomo na gatheti ya Daily Nation ciekira ndeto ikuhanana kana ndeto igutwarana na ni horo wigie cukari. Gatheti ya The Standard iratwira mystery of dirty sugar cukari urarigithia wena giko kiriga gia cukari wena giko cukari uyo uraumire nako kuratuika ate kwina kilo milioni 1 cia cukari moru urarekereirio kuri muingi cukari ugiturwaria cukari ugikorwo ri ugwati kuri ugima witu wa mwiri kilo milioni 1 ni murekererie kwi muingi no nducio ni uracungireirie riri andu 27 aruchira thirikari kurugamio na ange 11 kuma ruhonge kana honge itiganite nao mararugamio andu 27 kuma honge 11 cia thirikari ni marugamitio wira ni tondu wa cukari na retirio ria mbere kurerwo ati riri ni ria keri andu anene thirikari ni gufutwo kana kurugamio wira ni tondu wa cukari oro uyu uria wokire guko bururi-ini na ugituika ti mwega kuri mwaka wa 2018 ma ministers eri thirikari-ini no maraheana ndeto itiratwarana kana ndeto irarigithia ni atia andu ari me thirikari-ini makiaria miario itaratwarana ikoni cukari moru cukari orogi giko kiria kirarekereirio matuka-ini wehuge muno wimenyere muno kinywa cukari tondu riu kwena cukari moru uri kuria matuka-ini. Ndeto icio ingi ni cia Deputy President Rigathi wa Gachagua arauga maira maria me thirikari-ini maira ma bata ma bururi mekunengerwo andu aria metagwo loyalist a thirikari andu aria matangithukia matangiharagania matangiogomia mitaratara ya thirikari. Rigathi wa Gachagua arauga acio nio mekwamba kuheo mawira agikorwo nduri supporter wao agikorwo nduri supporter wa Deputy wa President William Ruto abioriganirwo ni kuona ira thirikari-ini mawira thirikari-ini mekwamba kuheo loyalist. Ngoda mwiroreri undeithia na kiugo kiega kia Gikuyu tugita loyalist tukumwita atia na Gikuyu tondu kwenda kugweta kiugo kicoke gituike tiguo etagwo loyalist no na Gikuyu tungimwita atia mundu uyu retwo na githungu loyalist tondu gwatuika acio ni mekwamba kuheo mawira mbere thirikari-ini no ya Kenya Kwanza. Gatheti wa Daily Nation naguo roiga uhoro wigie ocukari ucio na turerwo ni gatheti ino te hena abunge eri kuma Gikuyu-ini na andu eri anene muno thirikari-ini aria nio ene jama nio marathugundire jama eno ya kurekereria cukari uyu moru andu abunge eri mega tukuma Gikuyu-ini
abunge eri muko matekoriga ni ndiramagweta ritwa mwiroreri we na wiciririe ni ya abunge eri kuma Central Kenya, 2 politicians from Mount Kenya, powerful people, influential people, maragia ruthiomi rundiraria na andu angi eri anene muno thirikari-ini nio marathugundire njama ya kurekereria kilo milioni 1 cia cukari giko, cukari moru, cukari wagire okorwo ugithie kuhuthika iganda-ini ugathondeka maithano anga na methano, no ri cukari ni murekererie, cukari we matuka-ini ni cukari moru, ni tuguthira ni cukari uyu. Andu mugwanja ni marahungirwo mahuri ni borithi ya DCI na mararekererio mundu na bodi ya ciringi 100 na maratanywo umuthi ni megutwarwo igoti-ini mathitangirwo kurekereria thumu, kurekereria giko, kindu kiuru kuri ithui muingi. Ndeto icio ingĩ nĩ atĩ rĩu mwarimu atwiretereire miaka mingi aheo pension yake, arimu 22,000 pension yao nĩ irarekereirio. Ndeto ici ndanaciaria na ndinoge mwisho thirikari nĩ iretikirire kuriha arutani mbia ciao ciringi bilioni 16, arutani aria maritaire kana mahurukire wira gatagati ka mwaka wa 1998 na mwaka wa 2003. Kuria kwa Azimio nakuo ni kurabangwo mibango ya uria mubunge aregenyuka, mubunge ajia koina rwimbo rutari rwa kiama giake, makinya maria arioyagirwo makuingatwo kuma kiama-ini. Muroreri macio na mangi maingi ni motokorwo tukimuramura ona hinda ria kinya. Twena Benjamin Wangari wa Inooro FM Inooro Ruciini njiraga wa githĩnji ofu ya muthenya umwe. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ũngĩkorwo na ũndũ kwenda gũtwĩra namba ya SMS ni 22488. Ngĩcokereria nĩ ngũthoma mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro kũrĩa rũgongo rungu rwa mũthuri ũgwĩtwo Patrick Rokwaro. Good morning. Maria maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro na tukwanjĩrĩria na ndeto ĩno ya cukari. Esther Ngari nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo nĩruo KEBS, nake Bernard Guyo ekũrũgamĩrĩra rwa ihinda ũthũrimi na ũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa kũbutwo wĩra kwa arĩa maranyitĩrĩire iturwa ici magĩkuruhanio na gwĩtĩkĩria cukari ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ ũtonye thoko. Waweru wa Nyambura nĩ aratũhingũrĩra mohoro ma rũcinĩ na riboti ĩno. Thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Bernard njĩra-inĩ na mũrũgamĩrĩri wa ũthũrimi wa indo ndagĩtarĩ Jeffrey Mũrĩira gatagatĩ ka atongoria angĩ a rũhonge rũrũ gũbutwo wĩra nĩ kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie kwaga kwa ngũnia 20,000 cia cukari thumu. Esther Ngari na Bernard Guyo nĩ mamũrĩtwo kũihũria mathenya maya. No kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa cukari ũyũ kũnyitĩkana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombatha ũtarĩ na mũhũri wa rĩrĩa wathondekirwo na rĩrĩa wagĩrĩire gũthũka, ũtarani wa ataramu a ũthũrimi wa indo warĩ cukari ũyũ ũthũkangio kana ũcokio kũrĩa waumĩte na thogora wa matua maya ũrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa waũrehete. No kambuni ĩmwe ikiuga no ĩthondeke ithano na cukari ũyũ mwena wa thĩ kana ĩkĩihoya rĩa kwenda yenderio ĩkĩiguo.
Tariki 12 mweri muhituku nirio timu yacokaniriirio kuma honge-ini itiganite yambiriria mubango uria cukari uyu ugukinya Thika nginya kiganda-ini gia Vine Park na thabari ya murigo ucio ikiambiriria muthenya o ucio. Thutha wa thiku 8 nirio cukari uyu wakinyire Thika nukiamukirwo ni timu ya Nairobi ya maabitha honge itiganite aria mauthurimire na magitikira ati o uria waumite Mombatha niguo wakinyire Thika. Muthenya o ucio nirio murigo wambiririe gubokorwo na itanya ria kwarira mubango wa guthondeka ithano. Mukana wa KEBS wari kambuni ino ithondeke ithano nini iria yari thurimo na yahituka ikiro rutha rwa guthondeka ithano nyingi ruheanwo. Cukari uyu ndwagiriire kuhuthirwo wira-ini ungi kana wenderio muingi. No tariki 4 mweri-ini uyu niguo maabitha honge itiganite macokire Thika no magitungwo ni kimako tondu makorire murango wi muhinge o uria mautigite no matonya thiini matiakorire cukari no magiikia ngono mundu umwe. Uthuthuria uyu ni urikitie kuoyo ni ruhonge rwa uthuthuria nayo KEBS yagiriire gutara muingi iguru ria thumu uyu na ikiro cio gwati waguo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Bodi njeru ya kuramata ruhonge rwa uguri na unyagia wa ndawa bururi-ini niyo KEMSA iria ratongorio ni Irungu Nyakera ni hitithitio. Kibarua kia mbere kia bodi ino ni gutigirira aruti wira a KEMSA aria makoretwo makirutira wira mucii ni macokereria ceceni-ini ciao cia wira ta uria mathitwo ni Minister wa ugima wa mwiri Susan Nahumicha oritie bodi njeru gutigirira kuri na mwathanire mwega utheri na waragania murutire-ini wayo wa wira wa KEMSA kuria kugumirwo ni njama nyingi cia ngukumio. Thiku ithatu thutha wa kwanĩrĩrwo ta arũgamĩrĩri erũ a bodi ya gũtereva rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa KEMSA, amemba na hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa Irungu Nyakera nĩ mehĩtithĩtio. Bodi ĩno ĩrĩtwo kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ti kĩhũthũ na rĩu merĩgĩrĩirwo gũcokereria riri wa rũhonge rwa KEMSA rũrĩa rũhakĩtwo ndoro nĩ macira ma ungumania. Ensure that Kenyans access health commodities as and when they need it at the most affordable price. Makiaragira mitaratara ya gucokereria riri wa KEMSA ni mahetwo kibarua kiao kia mbere ya gutigirira makiria ya aruti a wira 200 aria makoretwo makirutira wira mucii ni maroka wira muthenya wa Juma ruciini tene. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Aruti aya a wira makoretwo makirutira wira miciini yao kuma mwaka-ini wa 2021 thutha wa ngukumio ya kugura mask na indo ingi cia kung'ethanira na homa ya COVID-19 kwiyumiria. Maabitha aya moritio kurutira wira miciini niguo kuhe mweke mugaruruku na uthuthuria ruhonge-ini ruu. We have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. Minister Nahumicha augite gutiri undu ategwika guthambia ruhonge ruru rwa KEMSA ruria rwitokoyanitie na ndoro ya ungumania na koima mamilioni ma Kenya motungata makinyaniru ma ugima wa mwiri. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa. Nahumicha augite Kenya ni tunyukithitio kandarathi ya kugura neti cia kurigiriria rwagi rwa malaria na mihango yo riu guterevwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa Global Fund. Guoko kuhithe kwa uteti nikuo kuraharaganirie uheani wa kandarathi iyo iria irerikana guthogwo ni maabitha a KEMSA riri uthuthuria wambiriirio. I do not know how high or how low they lie within the ranks of the country. I will wait for the results. Bodi njeru ya KEMSA ni ambiriirie wira orio igitabania mucemanio wayo wa mbere thutha wa kwihitithio. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Tugithina mbere na mohoro maya ma ruciini ni ati mubunge wa Gatundo ya muhuro Gigi Kagombe ndanekinyia mbere ya komishoni ya urumwe wa bururi niyo NCIC thengia ya komishoni yo kumwatha ekinyie kuo muthenya wa ira amiteithiriria kumuthuthuria kiria irauga niwe mwecimu wa gutuo kamiria gucugira ngui na iri na irumi na muthutukanio. Kagombe arerire komishoni ino ati arari na mihango miingi ya kamiti ya bunge na uguo da aheo muthenya ungi no aruga komishoni ino ni kuhuthirwo irahuthirwo kumukiria aundu na gukiria atongoria a Mount Kenya aria maretha kihoto kia uiganania. Haruni Njoroge wa Maina niwe wino horo uyu wa Gigi Kagombe. Haya, asanteni. Kwetukira wakiri wake Geoffrey Omenke, mubunge Gabriel Kagombe kana Gigi Kagombe wa Gatundo ya muhuro erite komishoni ya urumwe wa bururi NCIC ati ndekuhota gutia thamaji iria komishoni iramurutire ikienda ekinyie mbere yayo aramithie no thaa 5 cia muthenya kumateithia na uthuthuria uria mareka wa miario yake ya tariki 21 mweri wa kana iria komishoni iyo yugite ni ya gucungiriria ngui rumena na irumi kuri andu amwe a bururi. Riu ni maragire undu wa gwika riu ni aboe kuna ni marenda kuoneka guku mitambo-ini ta he undu mareka koguo marakiona runire haria hahuthu na ni andu akuria gitaro gia gatagati matiguteka kuhiririo ringi. Marwa-ini macio Kagombe erite NCIC ati ari na mihango miingi ya bunge na ya kamiti ya bunge ya kigina iria akoragwo ari mumemba na uguo ndangihota gwikinyia mbere ya komishoni iyo. Riu matu ni maragirire ni mareiguire tukiuga horo wa 1 man 1 shilling 1 vote. Riu matu ni mega no nginya kugira mundu uri aragi horo ria yo matu tigutura twicuva gitina oginya tume ona ithu twiko turia guku bururi wa Kenya na ni turenda gutwita andu aria turenda kuheo gitio na ithu na tuheo mbeca citu. No oritie komishoni iyo imuhe muthenya ungi agekinyia mbere yayo akihoya korwo kwahotekeka muthenya ucio ukorwo uri tariki 31 mweri uyu. Na gikomuleshire mukuthira NCC gutugiria twitie bia mukumaka muno ithu no ginya twitie mbeca iria citu na no ginya twitie mbeca iria cia murutwo witu na no ginya twitie mbeca iria cia basari cia ciana citu na hau no tuli na tutiragwa. Komishoni iyo yugite ni amukirite marua macio ma Kagombe na ni kumathuri mai menye ikinya riria ringi megutacukia. NCIC irathuthuria miario ya mubunge ucio hindi ya kuheana basari tariki 21 mweri-ini wa kana riria aririe miario akihuranira mubango wa uiganania wa kimbeca kuria atetagia gukorwo arutwo aingi a gicigo giake mationaga uteithio wa basari uratwarana na arutwo a matura mangi ma bururi. Oho agiteta ati arutwo a Gatundo na Kiambu matigunikaga na mieke ya mathomo cukuru-ini cia kibururi iria ciri kaunti-ini iyo iria aciari ao makire kuona mieke kihiri ithukagirwo arutwo a kuma matura mangi ma bururi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riboti yo ya Harun Njoroge wa Maina niyo igutuhaiho mukaria mbere ruciini ruru. Wona twacokereria mwiroreri ni ukuigua uhoro wa hathara nene kuri andu aria magucagia bangi tondu ana bangi nyingi muno irathukangirio kuria mutito wa Ndaragwa. Andu aria moimete Ndaragwa, andu a Ndaragwa, good morning. Done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist.
Marindadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Marindadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno, na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Marindadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Aranĩria na Marindadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Marindadi. Reke gwĩte. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra brot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 iria tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 iria tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũgitĩri. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Tuthina mbere na mohoro maya ma rũcinĩ na nĩ atĩ maabitha a ũgitĩri kuma sub-county ya Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathũkangĩtie mũrigo wa bangi ya mũigana wa ciringi 400,000 ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũtitũ-inĩ wa Ndaragwa. Maabitha acio moigĩte bangi ĩyo ĩhithũkĩtio kumana na ũnyitanĩri wa mũingĩ na mũingĩ wa itũra rĩa Kĩganda thĩinĩ wa location ya Mwĩhoko. Kũringana na maabitha aya nĩ atĩ mũingĩ nĩguo ũteithĩrĩrie kũhithũkio kwa bangi ĩyo ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũtitũ-inĩ ũcio ona gũtuĩka gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũikĩtio ngono agĩkuruhanio nayo. Maabitha matongoretio nĩ mũnini wa komishina wa Aberdare Rũkwaro wa Wadimi manyitanĩire na maabitha angĩ na mũingĩ nĩ mahotete kũmunya bangi ĩyo na magacoka kũmĩthũkangia. Tũhetwo ũhoro nĩ andũ a itũra rĩrĩ atĩ kwĩ bangi ĩkoretwo gũkũ mũtitũ-inĩ thĩinĩ, nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na nĩ twahota gũkonya bangi mũigana wa quarter ton. Nĩ magathĩrĩirie mũingĩ wa itũra rĩa Kĩganda location-inĩ ya Mwĩhoko nĩ ũnyitanĩri ũcio makĩmoria kũrutithania wĩra na maabitha a ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtugo ĩyo. Arĩa mararĩ mabangi gũkũ thikũ ciao nĩ nini mũno tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka patrols gũkũ na no tũkũnyita mũndũ tondũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega gũikara na society. Maugĩte bangi ĩyo noyo ĩcokaga ĩkendio matũra-inĩ matiganĩte ma mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona andũ ethĩ kũingĩria mũtugo-inĩ ũcio wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na makĩria to nĩ tũramenya ahandi a bangi no matumĩte kũndũ kũraihu no matũra ma marigicĩirie, tũgathiĩ mbere kũria aikari a gũkũ through nyumba 10 mathiĩ na mbere gũtũhe ũhoro. Ũngĩheana ũhoro nĩ tũkũiga thiri, koguo ũngĩmenya handũ harakũrio bangi ndũkagĩe na guoya, na angĩkorwo nĩ ũĩ atĩ nĩ ũkũigua guoya ona kaba wandĩke ndũmĩrĩri ĩyo yaku na ũmĩkĩre thĩinĩ wa mathandũkũ maitũ ma suggestion box marĩa twĩna mo thĩinĩ wa
oja citu cia maabici maitu nä tå nyitanä horo wa kå hå rana horo wa drugs horo wa bangi tondå bangi ä no ndä rathiä gå twarwo kå ndå kå ngä ä ranyuo no ciana citå iria irä itå ra-inä rä ritå na må no må no nä kå rä andå mara introduce bangi nginya harä ciana iria irä thä inä wa secondary school and also the primary school na ciana icio itingä korwo irä na maica mega. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inä ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tulikie mohoro maya na ndeto cia kieha na nĩ atĩ aikari a matura marĩa marigicĩirie itura rĩa Makwa na Ngũna gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rwambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri matura macio thutha wa andũ erĩ kũragwo na njĩra ĩna kĩriga ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Wa mbere kũragwo arĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na akorirwo oragĩirwo kwa mũgũnda itura rĩa Makwa, akonoretwo maitho, akarutwo rũrĩmĩ, akenjwo na ngothi yake ya mũtwe na ũthiũ ĩkarutwo. Ũcio ũngĩ nake ararĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na athecirwo ngingo na kahiũ nĩ andũ kũrerĩkana marĩ na nduthi itura-inĩ rĩa Ngũna. Njenga wa Wambui nĩwe gũtiriha mohoro maitũ na riboti ĩno ya kĩeha. Itura rĩa Ngũna Gatũndũ ya rũgongo mahoya ma kwarĩrĩria mathiko ma Peter Mwangi ũrĩa ũrarĩ mwendia wa mbucĩrĩ. Mwangi atharĩkĩirwo ũtukũ wa tarĩki 14 mweri ũyũ akiuma wĩra-inĩ nĩ andũ maratuĩka marĩ na nduthi arĩa metharire thutha wa kũmũtheca kahiũ ngingo. Tondũ rĩu nĩwe korwo mũndũ nĩ kũiya raiyagwo na ũragwo niwe wetwarĩrĩra gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ indo cianio kũhute. Rĩu niĩ ndĩraigua ruo rũingĩ rwa kũũria atĩrĩ rĩu mwangi wakwa akua kĩ. Nyitaga riboti rũciinĩ mwana wakwa nĩ akuire. Maugĩte gĩko ta kĩu gĩtirĩ kĩoneka itũra-inĩ rĩao. Aciari ake makĩongerera atĩ mĩaka 48 ĩrĩa Mwangi ararĩ muoyo gũtirĩ ũndũ mangĩkwĩra atĩ nĩguo ũratũmire agĩrwo ngero ĩyo. Agirie rere twana twake na nĩguo icarĩria arecagagĩria na moko make. Kilomita 4 kuma gũkũ tũracemania na Wanjikũ wa Mũtheki itũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩno gũthika mwana wao Jacqueline Waithira wa mĩaka 13. Nyeka tondũ mũtwe arĩ mũthũkangie akarutwo maitho agakonorwo, yani nĩ kĩndũ ũtangĩenda gũkĩona thĩinĩ wa maica maku. To ndarĩ maitho, ndarĩ njuĩrĩ arĩ mwenje agakurutwo ũthiũ wothe agatigwo mahĩndĩ matheri nginya ngingo-inĩ arĩ mũthore nyama. Ndaumĩra rĩ niĩ ndatũngirwo nĩ guoko, arĩ na kabango kaiganaga ũũ tũnene, tũpuĩrĩ ekĩrĩte arĩ na moko maraihu. Ndatũngirwo nĩ guoko kũmwe ũguo ngĩmaka tondũ puyo nini ndamũhĩte. Maya magĩthiĩ na mbere aikari maratetio nĩ ciĩko ingĩ cioha gũkuua ũgitĩri ta ũici wa ndũma, marigũ na indo cia mĩciĩ. Aha tũrĩ nĩ itũra rĩa Kamũng'ura na ici ũrona nĩ nguo cia mwĩkũĩrwo ũrakorirwo na ndũma ciene akĩenda gũcikuithia haha barabara-inĩ na thutha wa aikari kũmũnyita maramũhũra mbere ya amundĩtio kũhĩtũkĩra ngũici na makie mwaki na ikonia rĩ haha. Arakorwo akĩhonokio nĩ cibũ wa itũra. Arĩ mũkonyore, arĩ mũthondeke na arĩ mũhe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndokaga akaiya gacoka twara Juja akendia gacoka akaruta irongo wa kwendia matumbĩ na sausage. Moretie thirikari yambĩke ũthuthuria wa naihenya makĩenda maobithaa a borithi mambĩke mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa maragithia aikari thayũ. Ũria atĩ thirikari tu ĩke tu ũthuthuria ĩtweherie kĩndũ gĩkĩ twĩnakĩo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo augĩte obithaa a borithi nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria rĩu akĩũria aikari metĩkĩre kũheana riboti cia arĩa marekũĩra gũkorwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Na tariũ ũguo ũrehũra thaa ici ũũ nĩ mũthirikari ũrahetũka na tithi twakĩmwĩta rĩu kwĩna patrol irathiĩ na mbere thaa ici na tũthiĩ tũkĩranagĩria nginya na mũingĩ tũkamũria na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩtũhe information ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na andũ arĩa maragia andũ nĩgetha makorwo magĩkio ngono bara nĩ twambia gũthondeka na tũkũrehe street rights nĩgetha nginya mũthiĩre wagĩre na andũ a nduthi na anake na airĩtu matũteithie mũno makĩria tondũ nĩ megũkũhota gũtũhe information ya nĩa aga. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga
Wambui. Riboti ya Njenga Wambui niyo yatiria mohoro ma ruciini. Thome message ciganona tucoka tumuramuria magatheti na Benjamin Wangari wa Inooro FM ndaikia rithomo no ri ungi wa studio dona ni akinyete na ngoda kwanjia na mundu wetagwo murimi ekuria Shamata Daragwa. Geitheka muno murimi we Shamata Daragwa na andu othe a Shamata geitheka. Good morning. Urajira ati andu a Daragwa matingihanda bangi. Ici nĩ itoi cia kuma kũndũ kũngĩ ciũkĩte igahanda bangi kũrĩa Daragwa, na thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩcaranie na itoi ici. Ũcio etagwo mũrĩmi arĩ Shamata kũrĩa Daragwa. He mũndũ anjĩra kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda macokerie mbia ciao kana ĩmahe title deeds cia mĩgũnda. Ndikwenda kwanĩrĩra rĩtwa rĩa kambuni ĩno tondũ ndirĩ na ũma wa ũrĩa ĩreka. No nĩ moya kambuni cia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtũmi wa SMS na atũmena ruo rũingĩ mũno. Mũtũcokerie mbia citũ kana mũtũnengere title deeds cia mĩgũnda ĩrĩa mwatwendeirie. Angĩkorwo wĩ hau na kambuni ya mĩgũnda na nĩ ũĩ atĩ wĩna title deed cia andũ, either ũmanengere kana ũmacokerie mbia ciao tũtanakwanĩrĩra. No rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwamba gũgũcaĩra. Gideon Jara wa Gĩoce etagwo Aniko wa Nyahururu kũrĩa Aljororok arauga no Inooro Ruciini geithĩkai andũ a Njororoko nĩ kwa Dr. Mugikunjo ũrĩa wa Inooro FM. Maina Kĩbogoyo kuma Webuye taũni aroria Njoroge eko mũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩoete one day off. Na ndikana nĩ kũyana gwa kandarathi ya mũthenya ũmwe Wangari kũrĩhwo atĩ ũmũthĩ contract ka one day contract. Yes, in fact not one day, 1 hour. Hakimu ũrĩ wa Gathirũ arauga tũmũkumie Yesu Kristo. Mũndũ acokagia atĩa tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Aranjĩra Kamau na mũvatikano wa kũrĩa kwa Juthufu Mũthũkũmi gĩthĩkai rũciinĩ. Hakimu wa Gathirũ aroria kai Gatũndũ North gũtarĩ na atongoria tondũ maũndũ ma security it's alarming. Leadership ya Gatũndũ North ĩha insecurity ĩno ya Gatũndũ North nĩ yathiĩ mũno. It's alarming. Eko mũmbunge wa Gatũndũ North mekwa atongoria a Kiambu nĩgetha gũtuĩke atĩ mũndũ kũrĩa Gatũndũ North kairĩtu kanini ka mĩaka 13 innocent girl gekũrutwo rũrĩmĩ gakarutwo maitho gakarutwo ngothi. No kai kwĩ maũndũ mangĩ me magigi mũndũ ahotaga atĩa? Niĩ ona mbũri ngĩthĩnjwo gĩkondia ndakuona rĩ, yani mũndũ akarutwo ũrĩa ũngĩ maitho surely, mũndũ akarutwo ũrĩa ũngĩ rũrĩmĩ, mũndũ akahota kũnũra ngothi ũrĩa ũngĩ. Mĩtugo ĩyo ĩkũrĩa Gatũndũ North Kiambu mwĩmenyerere mũno. Na wĩra ũmwe wa thirikari nĩ kũgitĩra andũ. No ũriguo what's going on? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Gatũndũ North? Andũ erĩ kũragwo na njĩra ĩna kĩriga ta nyamu. Ona nyamu nĩkĩ? Ai hapana. Aca. Hakimu ũrĩ wa Gathirũ ndona message yaku ĩna ruo rũingĩ mũno. Boniface Gĩkandi nĩ agĩthania rũciinĩ nĩ mwe arĩa mandĩkaga magatheti na ndionete rũgano rwaku ũmũthĩ Boniface Gĩkandi kũrĩa kwa ngatheti ya The Standard. Mr. Jagon nĩ ngũkuonete wathiĩ kũningĩ. Mr. Jagon Dan Wandu arajĩra Daragwa nĩ mũciĩ na nĩ aigua ũhoro wakuo. Dan Wandu arĩ kũrĩa Njirũ arajĩra Daragwa nĩ mũciĩ kũu twaigua nakuo bangi ĩrathũkangirio na nĩ njũ andũ maigana ona gũkũ maumĩte Daragwa. Mr. Jagon arajĩra shabiki witũ ũrĩa twambanĩrĩirie nake Inooro FM wĩtagwo Mr. Matharau kana ithe wa Mũgo na akoragwo na buchĩrĩ ĩtagwo Inooro buchĩrĩ kũrĩa Gatũra Gatanga Mũrang'a. Mũndũ mwega mũno mũno Rũciũ na Ũthoni. Mashabik nĩ mũrorio nĩ Secretary General Mũgaya Mũtwara Ũthoni. Na Mr. Jagon ndanakĩnjĩra Ũthoni ũgakorwo kũ no Matharau akoragwo kũrĩa Gatũra Gatanga Rũciũ arĩ na Ũthoni. Ya mũico nĩgetha tũtirihe ndĩramĩthoma kuma gũkũ kwa iPhone 14.
nä må ndå ranjä hå re aikari a kamba gä thä ga kå rä a gä thångåri kå rä a gä thä ga nä kwa mwecimwa Ruth Waithera nä MCA na må rera må tindie thayå. Å yå nä mwana wanyu å gwä two Martin Motito kä må hu. Reke tå kinyie hau ndi kana Wangarĩ akorwo na microphone no å ke no å kä o kahora ihenya rä a må thuri nä kwengea nä getha å gä å kä å kä geithia andå aya gerera ona harä å guo one å ko å guo å kä te na designer suit. You're doing well. Benjamin kwara atero chino ni ndi mwega muno ndi umwe wale mena munyaka ndakuona uguo ndakena nawe na hinya muingi ni kunywa gacuru ti cebe niguo irio iranyita nda one ni wone ko uguo nigetha nawe ukahota gucemania na muthenya na maundu maguo ti kuhwererekaga ti kuhwerereka takanyitira ukahwererekera uguo ni undu wako gakuria kindu kiranyita nda rucini nduyo na rucini nduyo na rucini niguo nduria wagirirwo kuria wega muno rucini tondu urorete kuruta wira no hota kuona ndu mundu arokire munogu ni uria ararire hwai na ndari wira arutite ruenda kunjira thaa ici thinacara na nuthu ni urite nie ni wikagurite muno irio njega haiya switire ni aroraga maundu macio acokereria na magatheti Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Wĩ mwega njĩtagwo Simon Ng'ang'a ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rwa thimũ-inĩ yaku no ũndũ mũhũthũ oya thimũ yaku hinya *860*411# ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika rĩu gũtihana ũũ nĩ haica I watch you in Inooro. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho maximum. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook.
Thank you muno githina mbere na kwirorera Inooro TV. Tafarire no ni Inooro Ruciini na ni hinda riega ria kumuramura magatheti. Njoragwa githejio muthe ofu na twina Benjamin Wangari kuma kuri Inooro FM nigetha tumuramure magatheti maya hamwe na tugithiaga magatheti ni muthuru gwitwa George Bogua ni ekwenda ari kuri America. George Bogua githika muno we kuri America, Seattle, Washington. Ni ekwenda gugeithĩrie mundu etagwo Jogona Flozi ari kuri Agikuyu na urajira ndimwire ripoti bado unagoja ukiwa Washington, America. Wewe unaitwa George Wainaina Mbogu. Asante sana. Benjamin Wangari, salimia mtazamaji ndio tumuramure. Niĩ na niĩ ndĩ mwega mũno. Ndĩ ũmwe warĩa mena munyaka. Ono ngĩkĩndora ũguo rĩ. Nĩ ũroneka. Ndũkiona ndirĩ kĩonereria kĩa mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Wĩna riri. Na mũndũ ekwo wega nĩ Jehova rĩ. Agetĩkĩra kumbũra na kanua gake. Amen. Ti ũhoro wa gũtindaga ũkĩonania o ũrĩa ũbataire. Kwaga indo rĩ. Kwaga indo kĩndũ gĩothe ũngĩenda rĩ nĩ mũtugo wa mũtũrĩre. To nginya ũkorwo na indo ciothe iria ũrabatara. Nĩ ũrĩkoragwo no tingiaru. No cio nĩguo thaka wa mũtũrĩre. Amen. Amen. Atikũhunjia. Nĩguo wakira wega. Rĩu rĩ nĩ ndwĩrĩga mũciĩ ũyũ. Ndiĩrĩga mũciĩ ũyũ. Na nĩ ndoigire atĩrĩrĩ nĩ twarĩkanire nawe na Joan. Niĩ mahinda marĩa mũrĩ bataraga. Ndakorwo ndĩ gũkũ Nairobi kana bũrũri-inĩ tondũ nĩ nyumagaraga nja mũndũ nĩ endaga kũigua na kũrĩa ũtekaga. Nĩ nyumagaraga nja ya bũrũri tondũ ningĩ ndĩkĩrĩ o muonjoria. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra ngoka na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega tũkĩrutĩra kũhotha maũndũ marĩa wĩ namo na ũhoti waku kũrĩ andũ marĩ na ũhoti tondũ rĩu nyumbũ kĩrĩ na ũhoti. Thank you muno nĩ gũka tondũ thimũ nĩ ũnjoyagĩra message nĩ ũnjokagĩria na nĩ wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra. Rĩu rĩ kwĩna cukari ũrarekereirio kilo milioni 1 nĩguo Daily Nation ĩratwĩra na kwĩna andũ erĩ acheti megũkũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩ andũ ngathĩti ndĩragweta marĩtwa no ti ateti aya ahũthũ. Ndona metwo big wigs. Nĩ mũndũ nĩ gĩtang'a nĩ mũndũ wĩna indo manyitanĩra na andũ angĩ erĩ anene thirikari-inĩ marekereria kana mathugunda njama ya kũrekereria cukari mũru, cukari gĩko, cukari wa gũtũrwaria. Cukari ũyũ ũtũrage kahora o matonge matũre one no ayangĩ ũrĩ kũrĩa megũthiĩ gũkuĩra rĩ matie no horo tũrware tondũ nĩ tũkũrwara na cukari ũyũ nĩ kilo milioni 1 wĩ matuka-inĩ. Nĩ cukari mũingĩ mũno ũyũ mũru. Rĩu rĩ ngathĩti aratwĩra atĩrĩrĩ ũyũ wa Nation nĩ ũndũ wa cukari ũcio kũrekererio kwĩna ikinya rĩroirwo. Kwĩna andũ 27 marekirwo atĩa. Andũ acio 27 matongoretio nĩ director wa KEBS mũndũ gwĩtwo njĩra-inĩ Bernard njĩra-inĩ rĩ nĩ mararũgamirio wĩra nĩgetha ũthuthuria kinyanĩrio baranginyo na wĩra ũcio wa managing director wa KEBS ũranengerwo mũtumia ũgwĩtwo Esther Ngari nĩguo arerwo ambe aikarĩre gĩtĩ kĩu atondũ aya rĩ nĩ twamba kũmarũgamia nĩ ũndũ wa cukari ũyũ. Kwĩna andũ 7 marahũngirwo mahũri nĩ DCI mahũngĩtwo mahũri mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ cukari ũyũ na nĩ megũkinyio igoti-inĩ. Rĩu cukari ũcio mũkĩwĩmenyerere nĩ tũthiĩ page 4 na kũratuĩka rĩrĩ tirio rĩa mbere ũhoro wĩgiĩ cukari ũyũ wokire gatene mwaka wa 2018 rĩ nĩguo gwatuĩka cukari ũcio ti mwega kũhũthĩrwo nĩ andũ ũguo no ũhũthĩrwo na njĩra ingĩ. Ng'ania wa ng'ani ũkoragwo hakuhĩ mũno na President William Ruto rĩ aratwĩra atĩ President nĩ mũrakaru nĩ ũhoro ũcio na nĩ arathire mũnene wa borithi ya DCI ũgwĩtwo Mohammed Amin atigĩrĩre nĩ anyita mũndũ wothe ũkuruhaine na cukari ũyũ anyitwo agathitangwo kinya gĩtang'a gĩkĩ kana nĩ gĩgũtigwo. Rĩu hau nĩho itoĩkana acio nĩ tũkũnyitĩrwo tondũ kũratuĩka nĩ andũ powerful andũ me hinya mũingĩ gũkĩra bũrũri
nio marekereria cukari umuru na riu ri haha ni haria tubataraga riri gitanga ta giki gikanikwo wira wiho tondu matingikorwo matari na wirai gikanikwo andu othe makamenya uri urenda guturaga jameyo ya kurekereria cukari ucio ri ya thugundirwo mweri wa December mwaka wa 2022 atia mwaka muthiru ri niguo atetia ciori agikuyu maikara thi na nene eri a thirikari ucio ni mucemanio wa ndwana gwabangwo cukari urekererio na ucukari mundu gwitwo Benjamin wari uthie iganda-ini ugathondeka ithano kana methano uria cietagwo ni undu wa kuria kwa iganda no makiona atiriri acha tutiko twara mumia zishuga tone kuo ngigitwarwo tutiko twara Kibos factory tutiko twara Agrochemical and Food Company Limited acha tutiko twara kwa London Distillers tuko twara kioski Wangari Kamau na Njoroge maunywe magure manywe mathire na itanga ici ndigwicia ni ndagitari acha uguo cia toroga tu ni ateti tuthurite ni andu me wabici ya mwite two politicians members of parliament mundu gwitwo Wangari tuthire ni twathira cukari mundu gwitwo Wangari tuthire ni twathira cukari kilo milioni 1 no nginya ni ukundete riu kwaji kuigwa mirimo igituthuka haya uguo mundu ni akwendo aigwa kaunduri uthie urorwo thibitari ni huthu ni gacukari ni ndigucoka kunywa cukari riu haya kenywa uke kwa ihinda riri cukari kwa ihinda riri nani angadi kunywa cukari ngatheria icukari kwa ihinda riri tondu ndurakimenya kana we nduka-ini yo ya hau hangi wari utwaro iganda-ini ugatwike kire twaga industrial sugar no handu ha matware kou ri andu eri anyu muthurite ri makiugo yo cukari ni nyumo ko nyua mekire mbeca muhuko ikai mbeca cia tugiiria atia imwathani katukurura ku ati mundu ni ekwenda andu manyue onako ne gukua megukua ri akaringithania baita yake na gikuo kia mundu agikorwo mutiritu ni ekurutwo maitho kuria gatundu ri akarutwo rurimi inwe anga mundu ni nyamu akahorera ngothi tore ungiunura ngwaci katukinyite ha aya nao mauga turekererio cukari kilo milioni imwe tuthire na kilo milioni imwe ri no ithiururuke county na Nairobi yothe ona no ihota guthikinya buri mugima tondu itigo gitwarwo ucio ni aya matire na kiria matire na thana muona mateciarire cukari uyu twathingathetie no ngenetwo kwira uhoro waguo ri urarithika ikombe rirariku thika haha ritho na Inooro ona page 6 ni ero uguo the sugar disappeared from the go downs in Thika yani uraumire ikombe na njira ina kiriga na wale ni ndona kia kiugo kiu wale kweli twatiriri ona kebs no yo igete riu agacoka akaurekereria augite cukari ucio thie ukauthika for industrial kiria iganda-ini ni horo wa etha no guo kugwetete no moigite macoke marekererie imagine neo maugite cukari uti mwega macoke marekererie no marekereria no do influence yao ya gitanga giki igire andu ateti eri anyu mugwethurira aria twithurire eri mataramakio ni ithui marenda mbia na niyo tutumite bunge magaturugamirire eri influential kana tukamahe iturua nigetha matutongorie ithui yes andu eri atongoria eri akuma gikuyu-ini edibia no ti edi muoyo andu marenda o matonge mature mbeca maikare wega no nyu muthire na cukari oyo cukari ugeturwaria atakire mwega ni twarwara na turarwara rĩrĩa twatuĩka ningĩ thibitarĩ nyingĩ citũ itirĩ ndawa tukũra maitho haya tutire mundu uratwiciria wega haha we turanyua giko kwina andu anga mendaga aria angi mehere bururi o matigwo kuo na nima mundu ria waugire atiriri ndungihunio koroku tondu agiko giki ni gitangari gitikire na indo na indo ni mundu mutongu no arenda kuongerera utongo ngi na kunina andu uguo ni gitanga gikoroku
utongoyo wethagwo ni wake ukakinyia nduha bia ni ciake kando matonaga ona aria manatonga kuria mathire tondu matigituraga thino ndituragwo tuthie page 8 andu acio ni twanikirwo ni tutige kwirwo ati itanga ni tuheo maritwa tuikire uthio wa mundu haha wona mandikwo ri ntukamagweta no tondu tiagweta maritwa ri tutikumagweta na to nie ndikwenda ona twiciriria ngikorwo we u nie ni ndetikiria gwiciriria no ndikumugweta no ni ndetikira gwiciriria nu ira turari na mugeni ni turacereirwo guko bururi-ini ni prime minister wa bururi wa Singapore ogwitwo Lee Hsien Loong niwe uyu kuona mbica-ini page 8 ni matamburukanirie guoko gwa thayo magithania na president witu William Ruto na ndauga president witu tondu ni witu ni wa bururi uyu akiriguo wa Kenya na ni thutha wa githurano yes riu ri he kaundu tuguthoma kuma Singapore nona ni kariku ni megututeithia na riri ni tukuoya plan ciao cia nyumba no igwete ni kurakwo nyumba handu itaraigua ngeiganira muno ni tondu ni ndiraringiririo kurengwo mbeca itari na bata wa kurengwo mbeca cio ni kurengwo 3% ni guthie na tondu we ni ndona wi haria ha makiria ya matano ri ugucoka ongererwo ingi mundu wa kuma matano guthi na iguru ri ararengagwo 30% riu akurengwo 35% wona finance bill ya hituka ucoke urengwo 3% riu ya nyumba riu we ni ukungurutwo ka 8%. Thirikari ina kihoto gia gucaria mbeca cia gutungatira mu Kenya no ndi na kihoto gia gutinia mundu kia hinya makirie uhoro wa gwaka barabara ri no twake barabara uhoro wa kuriha borithi no turihe borithi ithuothe ona ni nego mbeca nyingi no nyumba ri na ni ndirahota guikara yakwa ri ni ndige kuringiririo njakire mundu uyu urakiaga kumwakira niki tuture na giconoko giki tuona kibira na korogoco na mathare he maundu maingi muno tutahingitie tubatie kuhinga amu kwa ihinda riri borithi citu guothe bururi-ini ri itikaraga wega nyumba riu ri ona no megwakirwo riu tuhoete plan ino kuma bururi wa Singapore turamera inyu Singapore tondu mwahotire gwaka kwanyu ri ta tuhai plan ire mwahuthirire tumihuthire guku gwitu twakire ya itu nyumba na riu ni Singapore ni maretekeria guteithania na ithui gwaka nyumba ici undu cio ngi Singapore ni bururi uri kuria South Asia na kwende twari hamwe muno na andu aya miaka ya 60 ri utonga witu na wonjoria witu wari kimwe South Asia ni kundu kwina makiria ma andu milioni 670 iyo ni ndunyu nene muno mundu gwitwa wa ngari ya ithuwe kwendia indo citu ici turi maga niguo ni ona hau ni maracirie na president uria tungitwaraga ki indo citu kuu ri cituri maga uguo ni kuga ni twagia na thoko njarie one riu twi hamwe bururi uyu wina kindu andu milioni 7 andu marenda nyumba na Singapore na Kenya ni mekunyitanira gwakira andu acio nyumba tutigetura na giconoko iki tuona guku wa ngari mbeca ni mukurengwo cia nyumba atiriri maya uko ni mariganirwo twi mbeca nyingi muno turutaga cia kiningi cia NSSF kai matangithie moe ku kana nini mwiciria wako rakundera NSSF to koroti ya wira ucio urauga NSSF ri tuigaga mbeca ni ndu wa ukuru-ini tondu ica ikuini turi ritaya no uhoro wa kuhuruka wira ri uvangagwo rira mundu ena hinya tuigaga mbeca ku uguo mbeca ciaku kuma ria wandikirwo ri na ni miaka makiria ma 20 riu mbeca ciaku irikoragwo ku ri nyingi NSSF rutithagia wira ikonjorithia na tondu mbia ici cia gwaka nyumba ti thirikari ikare ona cio ni irendwo ikagia kanyamu ri mangikomba ku ri ni twateithika hau hena point ni riu tukirwo tu save ri already ni tura save na NSSF amenya ni tuongererwo gicunje ya go save gia kuiga mbeca icio NSSF kai matangirora ku tondu haha tutire turahota kuiguithika wega ndionire mugathe agitariria na ndirona ena matanya mega no tutiraiguanira murengere-ini wa mbeca ni mukurengo wa ngari atia mbia ni ikurengo ithu ni ithu twandikite thirikari siripia mweri wa no nginya tuikaranie na tukuranire maitho turane uhoro wa ma siripia mweri wa mugwanja ri ukamikia ritho ni ukona uriaga mbeca ni murarengo tuthi page 12 thirikari ni ithondeke undu iganda cingithondekwo yone igoti mawira maturwo yone igoti ni tige gukama
mundu te kanyamu twathie ko page 12 kwa Azimio Azimio ri githe mutikio Azimio Azimio ne gwataniro tongoragio ni former prime minister Raila Amolo Odinga. Azimio ni mahotirwo ni UDA githurano kinene president agithurwo William Ruto niguo kaige na he mundu ajerete oguo ri naturally binadamu ni afuataga maundu meri power and money. Haria power eri niho athiaga haria money niho athiaga riu kuri andu amwe mathurio na Azimio na ni morire Azimio mathire kuria kwa Kenya Kwanza ni mathire kunyitanira na thirikari bururi uhoro wa guthingata watho tutihotaga amu ni kuri watho ugiritie mundu muthure na kiama kina guthie gukorwo agikirira muno maundu ma kiama kingi riu Azimio tingenu ni undu woguo na marauga ni megucenjia watho Political Parties Act section 14 kamuhari ga keri wathurwo na kiama kire wathurwo na kio ri uikare ku wauma ri ukoima pio na ni no ndimanyite mbaru tondu riri bururi uyu ciama citu ri itire muthingi ni mwega wa gukuguciriria nigetha nie ndathuru na kiama kiu ri ndathumwo ni kwenda mitaratara yakio wiraga no kiama kamwe kingenagia na ni undu hi tugitari kirakura wega o kia Farmers Party tondu kiaragia maundu marimi kina agenda cia arimi riu ri ni meriga kuga atiriri ithuĩ twathire Kenya Kwanza nigetha tureherwo maendeleo Raila akimera ati stop hiding in the name of looking for development and go to that party that has bought you Taura. Stop hiding in the name of looking for development and go to that party that has bought you. Tiga kwihithania na kuga ati urathie kiama-ini kiu ni undu wa maendeleo ni undu wa uthii wa na mbere thie kuu uguritwo ndanamera wega we hena kiguthuko hauma ona konekana wa kwera uguo no kore agathina mbere na kumera if you are in ODM then you are now working with Kenya Kwanza, then you should resign and come back to seek a fresh mandate. Ati agikorwo wathurirwo na ODM na ni uthiete kuri uguo kwa UDA wagirirwo utige wira we urisaini ni weherie uke wethe mahinya ringi uthurwo ringi ni andu agicigo giaku riu senator Nairobi na no secretary general wa ODM ugwitwo Edwin Sifuna arauga atiriri ni megucenjia watho cio tondu ni watho muraihu muno kana wi mutaratara muraihu muno wa kuheria mundu angiregenyuka uthahuthio wati Njoro Wangari akorwo wathurio na kiamang'ania na ni wajia kuina rwimbo rwa kiama kingi ukarutwo ni kiama kwanyugo gwathuranwo noguo niguo kwagiriire amuna he kanyamu twahetwo gakrausi twahetwo watho-ini ati ungiona mumbunge wanyu ni athie mugaru noria mwatanyite ri mukamwita mumuikarie thi mwaga kuigua na mukamwirehere mugekira mundu kakihinywo undu gatangikinyanira ni karaya ni kamutaratara karaya muno gatangikinyanira kagukinyanira ri ni twagirwo geka makirora ri makaberegenye tondu kama undu ngikorwo wathurire mundu ni tondu wagucirirwo ni haria arugamite acoke athie agutiganirie hau ni gukunyarara. Thank you. Page 25 ithu acio ni uracira no gacira wega karatathi namba 25 karatutwara ku karatutwara county ya Nairobi Embakasi Ranching Company. Good morning. Good morning at Embakasi Ranching Company. Page 25 Daily Nation. Neguo ni uri waigua andu aya metagwo Embakasi Ranching ni kundu thiete na ngakora andu makirira na ni aciari. Embakasi Ranching ikoragwo itura ritagwo Kasarani niguo thini wa county ya Nairobi ni kuyitwo ni andu kiumbe eka 295 cia muingi kundu kwari gwako iharo ta kiwanja gitagwo Muhuri Mushiri Stadium riu kiria gitigeirio Muhuri Mushiri Stadium no giakirwo kioski atia
no hakiro kioski na tini guga ne chairman wa Embakasi Ranching Company James Njoroge todo county ya Nairobi kwetokera governor Sakaja ni irandikire andu Embakasi marwa iramera tune imigoda ya muingi tukorie todo guku Embakasi Ranching ri ni githaka kinene kiraikarwo ni andu uguo ni kugaitwo kwa undu kwa muingi kwa maundu ma muingi motungata ma muingi. Njoroge aracokeria Sakaja aramwira onake tutire neke cioirwo cia grabirwo ni andu kiumbe ni andu anene thirikari ni andu ara mata ni bururi ni uri andu aria ni moigaga nio watho tio watho no matihutekaga kai watho tangituma ri mundu toyu ri watho nduhutagia andu othe acha kuri andu mehutagirio watho hau niho twakiogomire ithuĩ ta bururi tondu ni hekubatara kungikinya andu a Embakasi Ranching ni mekuonania atiriri giki ni kiharo kia muingi indi kina taito ciganona wa mbere gukahutio mundu wothe nginya muheani wa taito tondu na muheani wa taito ti thirikari ni thirikari oyo riu ri wakinya hata ito ndaririkana hindi ya Minister Farida Kanonei nie tekerire na kira President Hede Uhuru Kenyatta Embakasi Ranching is a big mess ni nuiguaga utoro waruo kundu kwa ruo nie ndanacemania na thuri acio na aciari acio makirira kuku ngero iria cianagerwo kuo ni nyingi Mugucamba ĩno yagũrirwo nĩ andũ a Kiambu na Murang'a niguo aingĩ ao na matongoririo nĩ founding president Jomo Kenyatta na Kiambu politician the late Jenga Karume nĩo manjĩrĩirie ũhoro ũyũ wa Embakasi na reke ngwĩre ruo rũrĩa andũ manonio ti andũ othe makona taito na nĩ ũkoraga he mũndũ akĩte kwene na ndũngĩmũruta Waziri Karonei ahotire kuheana title deeds 25,000 shamba ĩno yothe Embakasi Ranching ciarĩ eka 16,000 mugunda munene icio ni mugunda munene ni bururi kwari gwakwo macukuru gwakwo mathibitari gwakwo thoko gwakwo recreational parks yani nono ria tauni ibangagwo koguo othe ni kwairwo ni andu kiumbe eka 295 o ate nginya haria hari hakwo kiwanja gigwitwo Muhuri Muciri na Muhuri Muciri ari mubunge wa Kasarani tene ni ngumuririkana haria hatigarite ona hatigaiga ni ngari igire iri haria hagirwo ati kiwanja ni kiria na mugunda ndona ta waguritwo miaka ya tene ni shamba ya tene 1972 no shamba no yo deneta bia cigana ni besha kirodo tondu riu ku ari Nairobi ri ti besha nini haha mugunda cio othe ni wa 1.1 trillion we Embakasi Ranching yothe ni ta nuthu ya budget itu niguo ni shamba yothe ngeigererwo iguru uria yagiriire ni ya makiria ma 1.14 trillion nikio kwina meitu guku irenda kuiye giciria no ithondeke besha Bishop Edward Nyoto uria ni shareholder ni aroria thirikari igerio ri ngeka once and for all thina wa Embakasi Ranching uthire andu matiga gukua ni depression ta imagine ha mundu agurie brought 1990s na ndare ona title ndare yaka ndare ya muteithia ugacoka wangari ugakora mundu ungi agiaka hau kia-ini giako kana haria wagurite ukerwo tiho na niwe ni wamenya ni haria no urerwo gwaku ri kundu kuu ri ni kwagirirwo thirikari ikare kuu nginye tigirire ni yathondeka na gugithondekwo kuri andu mangihutio we tondu makiri kuo tondu mugunda wega wa mugunda nduthamaga shamba riho uria wagurirwo 1972 wiho ndonyihite na nduongererekete no riu ri the original shareholders original aria riu atene aria kihumo kia mugunda ucio aingi o matiri ho ndakwira ni aciari riu ciana na oki na ni ugukora wara ugikungio ukandikwo ho ati we shareholder na nduri nduri cia kuu no ni ugukora mundu akirwo ni ari taru ni hakwa ndiri mugunda Embakasi ni ona ni ndiri no ukore gwituka ndinaguo haya
na ritwa rĩaku na kĩbandĩ gakoragwo kĩrĩ o hau no tondũ ndũĩ rĩ gakoragwo kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra rĩtwa rĩaku tondu list ni ya thogirwo list ĩrĩa ya mbere original na anga mũndũ agawe agati mwega biũ akarĩkia ni nĩkĩo menete mĩgũnda ĩno ya mũgũranĩro kaba kwĩgũrĩra nona nyamũ ĩno ya mũgũranĩro atĩ tũmũgũre mũrĩ aingĩ mũgayane nĩ ruo ikawanjira tena he mundu mwanake ũranjĩtĩte mũrata wakwa rĩu no watũ manjenjie meciria tiga kũgũranĩra na mũndũ orwo nĩ mbia ciakwa ũguo na nĩ aranyona tiga kũgũranĩra mĩgũnda ĩno ya mũgũranĩro ti mĩega ti mĩega gũra wĩika etha kahũra wa Golden Dreams wĩika ũguo akũnengere kĩrĩa ũrenda kana thiĩ ngagũre wa mũndũ ũgwĩtwo Ngaruia no atĩ tũcokanĩre niĩ nawe na Jimmy na Brendan referee Jeff Kuria atĩ twathiĩ gwetha shamba no koya wa bara-inĩ na no koya rũĩ-inĩ nĩ ũracira cira mwega no biacara cia mũgũnda ũrahĩtĩria weta rora bakasi thĩna ũrĩũ haya oya thĩna ũngĩ ũtũraga haha kĩhiũ mwĩrĩ nĩ ũigua kĩhiũ mwĩrĩ wega kũndũ kwanatemanganwo na kũngĩ kũingĩ ona he mũndũ anjĩra he shamba iho na gũkũ na Ikuru na kuo gũtũraga thĩna ũyũ ona mbũi kamĩtĩ nĩ kũhorera ĩhorerete yatũire na mathĩna maingĩ mũranyitana atĩ mũgũre mũgũnda mwĩ hamwe nĩkĩ mũndũ egũrĩre wake na njĩra ciake zeta must mũkorwo mwĩ hamwe mũgũranĩre nĩ kũhũthia atĩ mũndũ mahũthagia ũhoro wa gũtukania mbeca tondũ nĩ wakĩona tarĩ wa 1 trillion ndũngĩkĩgũra no moritũ marĩa maracoka gũka moritũ macio nĩ moru mũno handũ ha gũkua nĩ depression rĩ no na mathĩna marĩa maracoka gũka ona nĩ kaba ũngĩikara ũtarĩ mũgũnda handũ ha ũkorwo nĩ thĩna wa mũthemba ũyũ ũkoragie ciana thĩna iria itarĩ njiarĩ ũkĩgũra mũgũnda tũbeca twaku tuothe wĩrage ciana ndaitĩrĩire shamba ĩrĩa no ti shamba wira tathire yayo ti shamba ũngĩaka ti shamba ĩkũgunaga ĩkĩrĩ yake ũhĩndĩ wĩ mĩgũnda igana haya ahĩndĩ aya wona gũkũ rĩ me mĩgũnda igana ũraria ciugo ciĩ muoyo ũhĩndĩ ndũrĩ mĩgũnda nĩguo matongire no harĩa maikaraga kaburoti ũguo to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene rũri rwa bũrũri wake wĩtinde ndũrici mũgũnda wĩtinde ũkĩgiginya na ũgetha mũgũnda umĩte nginya Kangemi wanaku ndũrici akorwo nĩ shamba ũrenda ũhĩndĩ wĩ mĩgũnda igana nĩguo matongete tũtinde ũkũ tũkĩũraganĩra mĩgũnda mena kanyamu ũrĩona mũhĩndĩ ũhoyaga cumbĩ kana maĩ kana mũtu by the way ona matiĩtanaga kĩgomano atĩ gĩa kĩrĩa ũrĩ wacemania na mũhĩndĩ bypass akĩnyua cai ona thĩna wao nĩ mahithahithaga na nĩ moĩ gũteithania ithuĩ nĩ kwanĩkana na gũkũiya twabanga ũhoro wa kũgũra mũgũnda kĩndũ kĩa mbere kĩroka meciria-inĩ nĩ gũkũiya tinde gũkũ wĩna stress ũgethana na tũburoti ciake mũgũnda ũyũ ndũgathiĩ naguo matu-inĩ kaũtiga o gũkũ na to nginya ona mũndũ athikwo mũndũ nĩ acinagwo haiya tondũ tutire ũkũ tũkĩhe stress ma mĩgũnda ya tũburi irathiĩ thirĩte o ũrĩa tũraingĩha na ndĩrakĩona mĩaka ĩroka rĩu nĩ gũcina gũtakĩ gwa gũthikana twĩtinde ũkũĩhete stress atĩ no nginya ngia mũgũnda ngagũra mũgũnda ũtinde marũni sako bengi gũkomba andũ atĩ ũgũre for what ndũkwenda kũrĩma kana hihi gwaka manyũmba manene ũkĩtonge mbeca ngathi na mũthenya wakwa wakinya wa gũthĩĩ ũtwĩthũnũrire gũkũ nĩ ũrĩa wĩna indo tũcokererie na The Standard Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre
ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project citũ ciothe, na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Hihi nĩ ũĩ Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya, na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Ngũbundithia Purita arora gĩthomo kĩega, akanjĩra nĩegwĩta borithi, agacoka akarehe atumia. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũmũherithia. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ni mona ngiri 900 Kenya, no account cio cia bengi ciena ngiri 100 guthi na iguru. Atia thini wa bũrũri wa 55 million. Nĩ ngathĩti ya ira kana iyo ya Business Daily ĩroigaga ũguo ya ira. No na ndora ati ena ngiri 100 guthi na iguru account yake nĩ andũ milioni 1 na ngiri 900 only he biashara tiko wega tutinathiĩ wega we andũ mena milioni guthi na iguru ri account-inĩ ri tutinero nĩ igana ndigũciria na ingĩ andũ mena B ndigũcia hau tũrĩ ingĩ rĩu nĩ watweheria ithuothe watigara we nao nĩ kwanĩrĩra tũtanagĩrĩra ithuĩ tũrĩ na indo ndũngĩgĩtweheria ningĩ oro ũguo atĩrĩrĩ mama fiu ma imagine ma tũkũnyua gĩko njoro wangari cukari mũru haha nĩho tauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara ũthuthuria wekwo Mbaranginyo na tũtibatiĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ndananĩkwo na thirikari niĩ nĩ ĩhĩtagĩria rĩrĩa ĩraria ũhoro wa mũndũ mungumania na ĩna macinarĩ ciothe na ndĩngĩrehe mũndũ ũyũ ĩmwĩkĩre ũthiũ mũndũ ũyũ tũrĩtire tũkĩmwĩta atĩ gĩtanga kĩmwe nĩ andũ erĩ ateti erĩ atongoria erĩ mathurĩtwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩguo twĩna ateti aingĩ ndĩrageria gũcaria mũndũ ũcio kũrĩ maroneka kona nĩ ta mahana no rĩu ningĩ ndũngiumũkania tondũ ndũkĩna ũira no ũcio ũngĩkona influence yaku gacukari mũru kilo milioni 1 ume thito nĩ andũ acio wanjĩra mena B nĩ andũ acio rĩu mũndũ wothe wĩna B wanjĩ tondũ arĩa twĩna ngiri 100 twĩ milioni 1 na ngiri 900 rĩ arĩa mena B tondũ mũrĩ atano mũtire aingĩ bas haya rĩu rĩ cukari ũyũ nĩ warekererio na cukari ũyũ nĩ tũkũnyua na andũ 27 nĩ marũgamio wĩra kuma honge 11 cia thirikari iria nĩo arekereria
a cukari ucio nie ndingirora ndingiona na gucukari ni tuthi karatathi namba 5 na turerwo mawira ma thirikari mekuheo andu aria loyo kuri President William Ruto na Deputy President Rigiji ria ngeragia bro tuthumara arauga atiriri wira wa thirikari ukuheo liguo andu aria loyo na gikutu kugania andu aria riri andu aria metikitie aya marathana ndungikorwo ndwathurire Ruto ucoke uthi hau gwetha wira ndungikorwo ndwamwikagira kambeni ucoke gwetha wira haku aroiga atiri na agacokera the president will only give appointments to people who believe in his plan, not those who will sabotage him. Ciugo icio cia mwico ri ni no nyitani nake ndi mwira atiri ni wiro rima ndungikihe mundu wira mundu uteguka guteithia wira. Deputy President asked the media ni nieri waha nawe ni turehutie ke tuthikirie wega to desist from questions about shareholding in government. Hau ni twaregana ni tukuria kiuria ithuĩ riu amwandiki ithuĩ ni tukuria kiuria haria hagiriire auga tutige desist hau ni twamukararia o rimwe ni ndingekararia ni ta nieri ingekararia ni uru ni na nieri haha jikaire ri ni o niguo nyandikiirwo ni muingi ngoragia ciuria handu haria itekumuria kiuria ri ni haha auga ekwandiko o andu aria mangimuteithia hau niguo agiriire ndugiandika mundu ungithie gukuharagania we desist ndukorie kiuria ne ngoria tungigithie uguo ndigukiuria ndirariha igoti ria nyumba niki desist wangari njigua desist kira ndigukira ni ndarega ndigukira ni nguria kiuria twerwo tutige thirikari ni itu na he handu hetagwo na gutuika twiyataga naho na tuhana njogu iria gucagio na kamuringa igua ria Deputy President ya guthina mbere kuuga ati Raila akoretwo agietha photo opportunities with the president to cool down his supporters. Nenda guthekia ati Raila no retha mieke mahuro bica na president nigetha supporters za Raila mahorere utetiri ugeragia bro tondu riu uteti ngwiraga ateti ni metikiritio kwaria maundu matiganite wa mwisho akauga atiriri marenda gwaka kiama kia UDA a serious political machine that will be around for 100 years. Ni ngwenda kuona tondu ne UDA miaka igana rimwe ni ngwenda kuona uguo tondu ciama iria ciukite na hau kavereri cikoretwo na mugambo tocio no njokaga kuona ikihehenjeka tareke tuthie kwa guku Kenya kwi thina wa ciama anga ni ciarogirwo ciama anga tuthie kwa Jubilee page 9 tondu no mekire ngatheti ni Jubilee page 9 he muthuri murato akwa iteko gweta kuwi ya kaletie mwaki bro na ti hindi ambiriria Jubilee page 9 na ene hatenderirwo thomage horo wa andu me nyumba imwe ene wega na gikeno ati andu a nyumba imwe guikara nderirwo ni proverb cigana na medanite ene wega ene gikeno ati andu a nyumba imwe guikara medaine hamwe medaine he handu heho riu ri page 9 kwa Jubilee kuretanwo mirura kwa Jubilee gatheti irauga atiri kwina mucemanio witanitwo Jumatatu niguo National Delegates Conference niguo kuria Bomas no mundu mwe munene kwa Jubilee uretwo Polycarp Hinga ni acting party executive director arauga mena venue jeru mena kuria kuga riu agati Bomas kai Bomas gwathi atia kuringana na mwandiki tutirerwo na matiroiga niko kuungi igua the party leaders are keeping cards close to their chest on the new venue he kuungi no matiroiga niko kai andu magagithie kuithi matiokie andu makimenye no ndu ti andu othe murathi ni delegates akiama ukwaya ukorwo mundu na ethemethi ni ungikitwo na sena thimu
tondu riri kura tukahe mundu kana andu marorora bururi makihe ikonagia andu ati mathie NDC ya Jubilee kwebia ikaheanwo niguo hingaroiga tereke. Please note that as a party, we are not involved in any collection of names or monies ahead of the NDC. Our Jubilee Party delegates are known to the party and will be invited in a structured manner. Do not fall for these scams. Ati utige wetekire kumenya atio matiti aya Jubilee niguo raiga kuringana na ne hingoyo atio matirongania mbeca ona kana kuoya maritwa maria maratanyo guthie mucemanio wa bata wa kiama na atiri mucemanio ni mekwirwo niko tikuria Bomas ugika ikuruka ukienda ni gukora atiriri wrangles that so the party divided into factions with one unit headed by East Africa Legislative Assembly Member of Parliament Kanini Kega as the acting Secretary General claims to have ousted Mr. Kenyatta as the party leader, replacing him with the nominated Member of Parliament Sabina Wanjiru Chege. Ati mwaho uria mathina maria macungiriirie kwahukana gwa kiama gikiri mwaho mwo gitongorio ni mubunge muri uturugamirire kuria Africa irathiro Kanini Kega uria ni mwandiki munene wa ihinda kiama-ini giki akirekana ni augire ni maruturura na maikia ja mutongoria wa kiama giki Uhuru Muigai wa Kenyatta na ithenya-ini riake magikira mubunge mwamure Sabina Wanjiru wa Chege. Wathie mwena wa Uhuru Kenyatta uratambura Jeremiah Kioni ta we Secretary General na makauga atiriri we withini wa Jubilee na nurego taiganeire uma handu ha uthukia kiama na tondu tuli na Mheshimiwa Kanini Kega ri tumutigerie hau ho wendarigiriirwo gutariria na kuyaria ni akuyaria no tena ke Ruciini ruru no na rauga atiriri wana tiga utongoria ri tiga gwiconorithia na kwenda guthina mbere na utongoria kiama. Yes, Wangare, tumalize sasa page 21. Rere kurare na mathiko ma maitu Mukami kuria Nyandarua County ate kuria nake menda gutonya kwagagia nduku anake acio ngatheti iroiga kiundu kiu ni kiratumire borithi matumwo compulsory leave amwe nocio muthigari umwe munene kuma Rift Valley niratwario compulsory leave alerio no nginya ambe winuke athuthurio kana tondu ati kuria nake mafangaga kana gwathugunda guo uhoro wake riu muthigari ucio kwari na kindu kiretwo police laxity ni kugutara laxity kugonderera ni kugonderera borithi ni magondereire wira-ini hindi ya mathiko ma maitu Mukami na riu ni undu ucio ri muthigari umwe munene arerirwo kwamba kuthie rutha kia hinya compulsory nigetha guthuthurio uria magondereire wira-ini gugikwa ati kwari anake ndigithe ndona anake ni ndona anake mari mathiko-ini kugiriria mabagitwo maugiriria tongoria nuria anake acio matonyire nginya mathiko-ini ni kuraendwo kumenywo inyuĩ borithi mwariku anake aya magikinya guku we ni wamonire ni weroreire mathiko macio ni nderoreire mathiko macio ni wonire anake ndiramona tondu riri ndiwe nia tondu tiandike githithi ni ati mari kuo anake mekugiriria kauti kaundu kega ucio ni agitumwo gwikwo thuthuria tondu thuthuria ni kindu gia bata niguo tumaga kumenyeke uma hari uri no mundu augagiriria niki mundu augagiriria ni tondu wa
no akorwo akuĩtwo meciria na no akorwo aikĩtio kanyamu na mũndũ wa kugĩrĩria korwo aikĩtio kanyamu ndakoragwo aikĩtio kanyamu kegwete na no augĩrĩrie tondũ wa kwenda na gũkenio nĩ ndeto iria cirario one oho no augĩrĩrie nĩ ũndũ wa kuona mũndũ endete kana tiguo niguo tau niĩ nĩ thia handũ magũkena mũno ukona andũ othe nĩ heagwo standing ovation nĩ ndĩmũira ũhoro ũcio we mũira ukona mwena nĩ warũgama ukona na security yakwa nĩ thĩnĩkire mũno ũgeithia nona nĩ gĩkeno kũu nĩ kugĩrĩrio kwega gwa gĩkeno etiguo no nĩ harĩ kũũru he kugĩrĩrio kũũru kwa mũndũ mũũru ĩgwa kũingatwo kunyararithio agĩkorwo he mũndũ waugĩrĩirie rĩ augĩrĩrie nĩ gũkena nĩ mbũthĩ iria cirario nĩ kwenda arĩa moka akorwo nĩ kũrĩ nĩguo ugo horo na tondũ wa marĩ mathiko rĩ mathiko gũtithiagwo rĩmwe kugĩrĩrio mĩcemanio ĩrĩa yugagĩrĩrio nĩ ũteti tondũ mũteti mũnarĩ ni akoragwo abangĩte akoiga atĩ nĩ tũgũthimana na harĩa mũingĩ ũtarĩ wamenya nĩ atĩrĩrĩ ateti aya macokaga gũcemania makanyua cai makerana atĩrĩrĩ wona ũrĩa ngũkũrĩma mũndũ no ũrĩa ngũgũbangĩire ngũkũrĩma we andũ aya nĩ ndĩna andũ ndũkangue ũguo ũrangua nĩ amwe they are political cousins rĩu rĩ nĩguo twerirwo nĩ ngũkũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njiro andeithirie niĩ ateti rĩu ndĩmorotaga na kara ka mũira andeithirie mũno nĩ andũ amwe anjĩrire atĩ meciragia ũhoro wa maũndũ mao na nĩ marĩranagĩra mũno nĩ macayanagĩra ũmũthĩ ũmakakũma na rũciũ kona makĩnyua cai makĩrana atĩrĩrĩ rĩu ndeto nĩ yathira rĩu nĩ niĩ nawe niĩ ndiretĩkagia ngĩona Raila na Ruto abarĩ akeni mũthiko maita matatũ ndĩreraga atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Inooro FM yaberaga atĩrĩrĩ andũ aitũ mũndũ ũrĩa wĩhete wĩra wa kũruma Raila nĩ ũndũ wa Ruto nĩũrĩkora thĩna wage wĩra we mũndũ ũrĩa wendaga kũruma Ruto nĩ ũndũ wa Raila nĩũrĩkora thĩna ta rĩu makĩhehete mũno maramakaĩ makoria atĩrĩrĩ maya gũkorwo meka ũndũ marathugunda hage the cousins the political cousins ugo horo na ndirakũrĩha ithaa rĩmwe gũtirĩ mĩcara ithaa rĩmwe ũngĩngũma ũguo rĩ no nenge ũhoro waku kũhota kũnginyĩra no nĩ ngũkiuga ũhoro na ndingĩigua ũhoro kereke ndĩkĩrĩhe na kwĩra andũ aya manyandĩkĩra matongoretio nĩ wa rũkwaro wa Njagi na mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ cousin yakwa ũhota ũhoro ndũramenya na wa Rispa na mũthuri ũgwĩtwo Isaac Jogu nĩ mũndũ mũkenu mũno na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Lanet na ithe wa Njeri Magu ageithĩke mũno na ithe wa Njeri Mũtũra wa Gatũka ũrĩa Meiri na nĩ akwĩrĩire mbũri ya mwĩrĩ ũmwe ĩte maroro nĩ twĩmĩgĩra thengiũ mũno Wangarĩ reke tũkinya hau nĩgetha tũgĩe na ihinda na mũcimi kanini kega mũngeithĩrie mũno wa kũrĩ East Africa Legislative Assembly nĩ ngũmũgeithia mũno na nĩ tũgũcira ciarĩ cia nyumba ĩmwe no mwĩre niĩ ta mũikia wa kura rĩ na ũrĩa mwandĩkĩte rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona obici yake kũrĩa Arusha nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmĩka audit haya o rĩu gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. One, 2, 3, 4. Open your arms. No manyukuoneka matukũ matanathie areke ngore gũtirĩ mũndũ utakamenya ũma wothe mũndũ wa mbere kũmenyaga kũrũ arĩ thogu. I know I'm not perfect. Mami guo ndarĩ mũraika ũguo ĩciragia. We, ndũkekwaria ũru igũrũ rĩa mami ndũmũĩ.